Nĩ mũrurumo wa maĩ na makũmbĩ makuĩte ũru mũingĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia rĩu andũ matanyihĩire 100 magĩkua thutha wa kũhobanĩrio no Vincent Musila arahonokire gĩkuũ ciarera haha rũĩ-inĩ rũrũ rwa Athi o hakuhĩ kĩrurumo-inĩ gĩa 14 Falls. Musila nĩ mũtegi wa thamaki na mũtugo ũtukũ wa Juma okĩte kũmatha no hinahi akĩhobanĩrio nĩ makũmbĩ marĩa mathereririe gatarũ gake na haha gacigĩrĩra-inĩ gaka kanini ũũ nĩho oreire kũhonokia muoyo wake. Thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio akĩrĩagwo nĩ heho, ng'aragu ona rwagĩ kuona ona arĩa manatubĩra rũĩ-inĩ rũrũ matingĩrakararirie ũritũ wa makũmbĩ maya. Vumbu ni nyingi sana huko na wanyama bado wako huko, nilikuwa napambana na wao usiku. Kuna mamba siko huko, ipo bado siko huko na wanyama wengine hatari wa huko majini. Na o rĩrĩa mothe mahana ta maringa ihiga muthenya wa ira mwĩhoko wa Musila ũrariũka. Ndege ĩno kuma rũhonge rwa maabitha a borithi nĩyo ĩramũhonokirie na to ũguo tu kuona ona kĩroto gĩake gĩa gũgakuo nĩ ndege mũthenya ũmwe kĩrahingire mũthenya wa ira. Narudishia serikali shukrani sana kwa kunisaidia kunitoa mahali nilikuwa. Ona kũhana ũguo Musila arauga nĩ arathomire na rĩake. Sasa nasikia niko fiti, niko uhai. Hata nimeokoka kwa sasa. Sitawahi rudia tena kwenda kwa mto usiku. Kirari gĩkeno kĩnene ona kũrĩ arĩa marekinyĩtie haha kũmũhe mwĩhoko kuona matirarĩ na wĩki otiga kũmũikaria. Tumekuwa na watu wa Kiambu County Fire wamekuja, tumejaribu kutumia madrone, tumejaribu kutumia nini kumpatilia kamba, lakini yote ikasindikana. Thutha mutheri Musila aratũngio kĩndũ angĩrũma na arĩ kũhũrana na ng'aragu na heho nene ya thikũ 3. Mbura nene no ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere, Akenya makĩũrio gũikara marĩ maitho na arĩa maikaraga kũndũ gwati makĩũrio meke mĩtũkĩ na gũthama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduro.